Sasa hii AIPCK, tukikaa na AIPCK kama mandugu, kama watu ambao walisaliwa pamoja, tunaona hiyo ndio mood ambayo inatakikana kanisa likue. Kanitha wa AIPCA na AIPCK ikugia na mĩario ya kũnyitithania makanitha maya merĩ marĩa matokanire miaka 30 mĩhĩtũku. Tutazungumzia mambo ya siku moja for 5 years? Hapana. Hapa katikati watu waseme ile mambo iko. Na ndio mimi nataka niwaambie na muulize maswali kwetu. Munini wa mutongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto kugade kuguoyohio ni ang'etheria kia uteti. Tulikuwa tumeoana kwa miezi 8. Aikaria maguo guikara na mitangĩko nĩ kũnyamario na ngĩkũragwo nĩ nguo kuma rũĩ-inĩ rwa Ewaso Narok. Na mutumia ũmwe kuma Wangigĩ kũhoya andũ a wendi mwega mamũteithĩrĩrie ahote gwĩkĩrwo higo thutha wa ciake cierĩ kwaga kũruta wĩra.